ngai ando ciro wega ora nyemoka Rago era gore boro aruta do ko bitara mena ne ko maraima ewe ti mo igno na yoka kuihura neno ho anga iro serete kora Facebook na amuna dimento muno pressing tabe uraiga geke ne kiaro ho neno ni kanitha itu thank you muno Samkei uga kira Samkei kira vimo uga haleluya Jehova kwagiriri asante sana Jaba wa Maragwa ugakijira he kumada dora guku gwothe no ndarama na karingaringa asante sana he na murajira jitako jisinta kumbe roho ni ikoroka ogwo ni ikorokaga guku ni kwaro Christine Jerry Joke guku roho ni aserire thank you very much Gero murathima na mwike maundu mega inyuothe mwe kuria Facebook nenda mutambura muto Simon wa Bugu ona wa kejera wa Corino original kabisa asante sana tezi msoga kejera he Martin Wanjara kero moka gero hone ya sera muthi thank you very much muto Simon gitongo gakejera he Martin ne kwagera muno mundu gwitwo wa Njiko wa Mbui bakejera wa Kameme TV nikyo tutakaima aikoro mwagoni ucio asante sana Mundu totriza jogona wakijira huyo boy ako juu sana araji horo akamwana yake haho rakwira karatho gutha kana kurugaruga wega muno na gakakando muno na kugugoja asante sana message ni nyingi muno ona kwina namba ya 2001 abegina matwirora iregero murathima na mwike maundu mega inyuothe muratwirora kurothe muregero murathima na mwike maundu mega turi akenu muno ni kuona mashabiki maiki muno na aria makenio ni tafarira ino ya Israeli muthenya wa umuthi na ngwiraga guku no kundehaga andu mithemba yothe one inyue kanitha yanyu uria muinaga ngoro ndi muhingurire murango ngwiraga ndukanone kiremba haha asa ni tondu tafarira ni twaragwo na udini na nikionaga kwina kathoreki kanitha yothe fata igocagwo uhoro wa Ngai wabararagia kiugo kia Ngai na ria mwikanitha mwabararagia ritwa ria Jehova tukamureha hakesha na ria merutira makariha thogora magaigira thini wa mihuko yao tugoka thini wa Reverend wa Mariamu ni arihite thogora munene muno tugakorwo twiku Kameme TV live twabaragia Ngai na tumukumie ni tondu ngwiraga uhoro wa Ngai nduthiraga na wicama gukira nginya uki asanteni sana reda tondu na Austin Muturi emetabune muno raiga he nengera mundu gutopita wa Gatanga tuigwe nake ni uhoro ri kuria angenda gutwira na nigwenda pita wa Gatanga hari uri ukuhiriria haha mbere nigetha nake kamera manya gucete haha munegera microphone iyo mukuinaga iwengi ena microphone hana teno ndirage nayo iyo niyo ikoragwo na na Victor rugame haha pita wa Gatanga rugama hau nigetha au kamera inyu ya thondekwo ni ucio rocio wow nake pita wa Gatanga ndona Austin Muturi mitambo-ini muno na ni joy aini ningi muno nginya Susan Mobi ona wale andu ningi ero murathima rahota gutambura andu mathaa mathire no wega gukuririkania ati rere ndagika cio itigarite ndagika 10 nigetha cihande thaa 7 ni tugukorwo tukineana ciringi ngirigana rimwe ria 50 tugukorwo tukineana ngirigana ria 50 tondu ndinengerete mundu wa ithaa riri ndagika cio itigarite no ria munyaka ndagika cio tigaritie kana tutigarite ni gatume no ria munyaka baby number ni 501790 account ni K kono no utume maita maigi nigetha ndagika cio itigarite ndagika 10 nigetha twethane na muhotani witu na ndiria umenyithie muhotani ni wocio we have screen ni sawa my director Rajira Pesha ni cithire tene haya thank you very much asante sana itako Monica waitha Monica Waithira thank you Monica Waithira ndiramenyithire my director ucio no warikia kwamukira besha o tukinaga kigoco na toni arike kwamukira ri Monica ndagi confirm okwera inini Monica we mwega muno we mwana uriko my sister inde Karatina nije tago Martin wa Janet ni uranyona kana hihi ni wehereire kigoco ni urerorera ndagi kugeithia riu he undu reka tabara-ini ino kuri undu gwikite kindu 30 minutes ago wikite atia ninguthiite haria thito na mpesa na ngaikia ciringi 99
we pay bill 50, 70, 90. Leo wewe witekio imundu wa kirathimo ri. Ndikagirira na ndikaingira. Ni waciona? Ndindaciona ndakorondona ndarigwa he kaingai anyendete ate. Uguo niguo Ngai okaga. Amen. Ngai agokurathima no thina mbere na kurera Kameme TV. Thank you muno Martin. Asante sana. Amen. Amen. Ucio no mohotani witu wa mwisho wa ithaa riri ona yotana ria ihinda riu ringirire oho na mwanyaka ni kugeria na ndugakue ngoro mugiginyani egwatagira kia hinya we waikia mbeca ciaku ndukaigue kimaka gigi gitagwo giuthi na ndikana tugane nawe na hau nguwe uru kana undakarire ni kuigirira ona ndikorwo ngimenya no ukuria my brother. Yes. My brother Peter Wagatanga. Baikobonio nera kiagia ona hanera hinya na hau thi. Ya utigire ni akia. Oh yes. Ino we kamera ni ndukandore. Ngai mwega. Ngai waheanire. Ngai waheanire. Kamera haria. Na mwisairo gwibanga wira. Atwitagwo ithe wao. Njitagwo ithe wa Methusela. Ithe wa Methusela. Ngai arokurathima. Amen amen. Urutite wira munene muno my brother. Niguo Martin. Nigetha kurino aya moneke haha. Akirigu. Kana Giciraeli kioneke haha. Ni horo wa ma. Wa mbere kwina mbeu ngithi tawe. Yes. Iraririkana kanitha wao. Niguo. Ni ubatie gwikio mbere. Niguo. Ni ubatie kuonekana uria mekaga. Niguo. Hinya uria mekaga na makoneka thini wa ma TV ni na social media guothe. Akirigu. Wewe mundu wa bata thini wa kanitha-ini ucio. Ona eroreri ni mariga ni mawe mundu wa bata. Niguo. Ni njui bita ndungiaga kiugo kimwe kana igiri kana ithatu. Inoguo. Nigetha tucoke tuhoe. Na ni gututonducia tumwana tutu twiri. Tutu twiri. Kamu waheana kiugo kio kuheana. Ucoke tumwana twiri ona unginengera ucio wina kanju atugeithie. Oseketi. Yes. Ucoke tunengere mutumia umwe atugeithie. Ucoke unengere mu Joseph Muisiraeli aige kaundu. Akirigu. Ucoke tuhoerwo. Na ni njui ni ukuigua wega. Ni horo wa ma Martin. Ni happy aciothe. Asante sana. Karibu. Thank you so much. Yes. No no ngona gucokeria ngatho. Yes. Itondo wa kutundira kamweke gaka. Thank you. Tondo andu no mende muno na marute indo na nyingi. Tondo ithenya riri tionekana. Na ni tuonekanire Ngai twakurathima. Amen. Undu uyu wikite undu wa Ngai. Tondo ithu tukite kuhunjia Ngai, turutire Ngai goko ria thigino itu na mathaa maitu Ngai witu aturathime. Na ona yuke tukirathimwo ona yo rathimanĩrio hamwe na ithuĩ. Na Bwana sifiwe. Rĩu njoke kũgeithia na ngirica wendo wa Mwathani we Martin na eroreri aitũ a Kameme mũrĩega. Na Bwana sifiwe. Niĩ njĩtagwo Peter Wagatanga kana ithe wa Methusela na itanahunjia kana itanaria kiugo na kimwe. Nĩngwenda kũgeithia andũ akwa othe harĩa marĩ ithe wa Methusela na kina Precious na arĩa angĩ othe na maitũ witũ arĩ kũrĩa kundu gwitagwo mathingira Martin ndari arakoma na Archbishop na kendari arakoma etagwo Petro David Wanye na ewe ndera muthuri ucio haha leo ni kurehera ringi nigetha ahoe bururi na stino gutumitwo ngeithini andu itu akuria ngaru akinamba angi a Eldoret ona ni gutumanite ngeithi na ni ciakinya Ngai amura kiugo ndagika cigana ona ari niguo ndagika ithano irathaturi akiriguo ukiri mwanake mwithi ndakwira nani ni gukiheana thini wa kigongona-ini giki tondu ni ndokana no turahunjia Ngai kuria Kawangware Ruta Centrite page ina itu twitagwo United Assemblies of Israel Church na tukoragwo kuria Kawangware Ruta na kiugo kia Ngai kirauga atiriri thini wa Galatia 6 kahari o hau karauga atiriri mutikae kuheneka Ngai ndanyororagio amukiria mundu ekuhanda kiu no kio akagetha. Amen. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Mundu ndakae kuheneka tondu mwaka ni meruhite. Njira yeme ni kanitha wa Ngai. Amen. Mundu ndakae kuheneka tondu matuko ni marathirire. Na rutu mwaka wa 2023 na mwaka wa 2022 urariho. Mundu ndakae kuheneka amukioke Ngai kiuga ati Ngai ndanyororagio kiria mundu ahandaga nikio gethaga. Nayo Mika 3 irauga atiriri takinyeria ndu ndumiriri aria marathagira andu akwa na aria matute tari nyama matinangĩtie mamaiganĩrie thaburia-inĩ nĩgetha mamarĩe tondu mamarathagira maundu ma wega na kũmonithia kwĩna wega na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũru na rũrĩmĩ rwao rũiyũrĩte maundu ma maheni nĩgetha mamahendie mahonio nda ciao mamarathagira maundu mega na rĩrĩa maga kĩndũ nda-inĩ ciao mamarathagira maundu moru. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũkĩte gũtangatha atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa Kameme TV mawĩra mothe ma mwaka wa 2022 nĩ mekũgerio. Mwathani arogocwo. Mawĩra ma mwaka wa 2022 tondũ nĩ mwarĩkanĩire na Ngai maũndũ marĩa ũgeka mothe nĩ mageretio. Hallelujah. Na Ngai nĩ okĩte nĩgetha akũhengere rĩu ningĩ gwakwa wa 2023 no kĩrimũ kĩngĩheneka atĩ mũndũ no agaithĩrio ũndũ atageretio kana akonekanĩte ũndũ ũrĩa arahetwo hau kabere kana nĩ aũgeretie na akaũkinyia harĩa abatiĩ kũũkinyia. Njĩra imeri kanitha wa Ngai. Hallelujah. Andũ nĩ mehenagia
ati Ngai nĩ acenjagia mahinda na kiugo kĩa rĩmbo tũkĩine tugaga atĩrĩrĩ kũrĩa igũrũ kwa Ngai gũtitaraga mahinda. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkũ thĩ mwaka werũhĩte. Haleluya. No ciĩranĩro cia Ngai na irĩkanĩro cia Ngai ciothe no irũgamĩte njĩra imeni. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria mũthikĩrĩria na mũrori wa kameme. Ngai arĩ ogĩte-inĩ mwaka wa 2022 mũkĩrĩkanĩra nake. Andũ arĩa agũkũ thĩ mekaga nyamũ ciĩtagwo resolutions. Mungu akauga tondũ ndinahota kuachieve mwaka wa 2022 nĩngũcenjia maũndũ maya na maya, nĩngũnyihanyihia budgeti, nĩngwĩka ũndũ ũyũ no. Haleluya. Macio nĩ mathabu marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Mwathani arogocwo. Nao andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩroho Martin mekaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũraika wa Ngai wĩtagwo mũraika mũrĩhia wa mathirĩ. Mwathani arogocwo. Aikaraga ũguo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa waheire Ngai mwaka wa 2022 kĩambĩrĩria. Tondũ andũ nĩ marĩaga mũno Martin, angĩ makarĩa mũno makegũithia bũrũri-inĩ makĩraga Ngai mwaka ũyũ no ona ũrĩa kũhana. No reke ngwĩre ona gũtarĩ ũrĩa kũratariĩ wĩhokeku wa Ngai ũrarĩ oho na Ngai no arĩ na kĩrĩa arakũheire. Na mũraika mũrĩhia wa mathirĩ nĩ aroraga atĩrĩrĩ tondũ nĩ werĩire Ngai-rĩ nĩ wahingirie. Yes Martin. Nĩ wahingirie. Tondũ nĩ werĩire Ngai-rĩ nĩ wahingirie. Mũndũ ũtarĩ na gĩkĩrimo kĩa Ngai gĩcokaga harĩ Ngai tondũ thoni ciagwo cia igoti. Haleluya. Erĩte Ngai nĩ ariganĩirwo kana mahinda ma Ngai nĩ mathiĩte mũno, agathiĩ akĩrĩra gathakĩgi mbere ya Ngai akĩmwĩraga atĩrĩrĩ rĩu ningĩ nĩ mwaka wa 2023 no kwenda ũhe no kwenda ũhingĩrie Martin. Tareke njĩre andũ kameme ũmũthĩ arĩa maratwĩrorera nĩ kũrĩ kĩandĩki kĩrĩa kĩandĩkaga maũndũ marĩa mothe mũndũ arĩkanagĩra na Ngai na nĩ nyendaga ngero imeni. Haleluya. Nĩ kũrĩ kĩandĩki kĩandĩkaga maũndũ marĩa mothe maragia wĩ mbere ya Ngai. Ngoro yaku ĩkĩgirĩkaga ĩna ruo hĩndĩ ĩrĩa wona turia maru Ngai nĩ aiguire na nĩ andĩkire. Tarikĩrĩria ngwĩre ũtangĩhera mehia mau ona kana nĩ wĩte mwaka wa 2023 nĩ kũrĩ mũraika wa Ngai ũrĩa mwĩhia wa mathirĩ na atũraga arũgamaga hau na ndigũkũhe gĩtambo ũcio mamũhenagia ngwĩre ngũkwĩra ũũ thirĩ nĩ kũrĩ ũrĩhagwo na ũrĩhagwo na igongona rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo ĩkarũgama mbere yaku ĩkarĩrĩria. Mũraika wa Ngai tũrathomire tũraigua atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũraika ũmwe warĩa ngiri ũrũgamaga mbere ya Ngai akauga atĩ muoyo wa mũndũ ũyũ ndũgũikũrũka mbĩrĩra-inĩ tondũ moko-inĩ makwa ndĩ na kĩndũ gĩa kũmũkũra ciira Mwathani nĩwe. Mwathani arogocwo. Ona rĩu no taguo kũrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ mũraika mũtongoria wa maũndũ ũrĩa ũrahũthĩra ndungata ya Ngai na Methusela Rita wa gatange haha Martin arauga atĩrĩrĩ maũndũ mau erekeirio nĩ Ngai, maũndũ macio nĩ kũhingĩrio nĩ Ngai mwaka wa 2023. Andũ coki ngoro ndundũrũre nĩ icunjĩ cigana cia ikũmi warutire nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ Ngai nĩ akwĩhokeire ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ igongona rĩrĩkũ warutire mbere ya Ngai ũthiĩ tu kĩgongona-inĩ uge atĩ nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wete ũgima wa mwĩrĩ. Haleluya. Ũteka ũguo mũraika ũrĩa ũcio wa mwengiri rĩrĩa agĩcokia moko make na thutha ndakona kĩndũ gĩa gũkũra muoyo waku hĩndĩ ya ũri yakinya na Mwathani amũrathi. Amen. Martin. Ora ina wa Methusela rũhĩ wega. Oh yes. Ora ina wa Methusela rũhĩ wega. Na ndĩramenya mũini na mũtungatĩri Pastor Chege wa Wili harĩa arĩ nĩ akena mũno nĩ kiugo kĩu na athuri aingĩ makenio mũno nĩ ũhoro ũcio na atumia aingĩ makenio nĩ ũhoro ũcio ona anake na airĩtu. Yes. Kũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ona inyuĩ kanitha ĩno Ngai aromũrathima. Nĩ tondũ ona wa kũrera njamba ĩno na mũkamĩhe nginya ihinda rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai. Athuri maikarĩte hau thutha, atumia maikarĩte hau thutha, ona ciana na airĩtu na anake maikarĩte hau. Ngai aromũrathima nĩ kuona kĩo kĩa mwanake ũyũ kana mũthuri ũyũ. Na nĩ wĩinaga niĩ Martin. Andũ no mathiĩ kũrĩa YouTube marore Peter wa Gatanga. Ũngĩrora Peter wa Gatanga hau nĩ ũkũgora hau ũndeithie gũ-subscribe no watch no share nyamũ icio Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Kana ũcio ndũkĩreke agĩtũgeithie kuja hapa ni chief andũ makĩmũkomentia ũrĩa maiguĩte wega tusalimie pale kwa micro kwa kamera tuambie jina lako alafu neno moja tu. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwo njĩtagwo Richard Mwangi na ndĩ mũhonoku na ndigwĩte gũtithĩka na gũcoka na thutha. Mwathani agocwo. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ thomaga kanitha wa United Assembly of Israel Church na ũngĩtwenda page-inĩ itũ ya kanitha ya Facebook United Assembly of Israel Church na no comment na like
na Ngai amurathime. Martin, asante kwa kutuita hapa. Wow. Hey. Yes, Martin. Tutaya ndothe na murute ciana. Yes, ayucione ona ria maroka. Ndothe tego atene omeiguna kiorogona. Murute kinya ciana. Kirego Martin. Riu ndikiika no arie. Jona wewe ndio ndo. Ngamara ngemaye kwaria. Tusalimie. Pale kwa kamera huonekane kwa TV. Amen. Kuna jina Jonathan Kamena nitawachapa. Wow. Oh yes. Niko na kunengere Joseph Israeli uka. Ni muini. Yes. Mwendete. Eni. Ni muini gituleta bũrũri wa Kenya. Anaona mũthuri ũcio ũrĩa enyihetie ahũrĩte ndarama agekĩra kanjũ ino kanitha nĩ ya bata. Rĩu Joseph Israeli aramenyeka. Karibu sana my brother. Thank you. Tugeithie harĩa. Eroreri aitũ othe arĩa mwĩ mũciĩ nĩngũmũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Ithuĩ twĩtagwo kanitha wa United Assembly of Israel Church, tũkoragwo kũrĩa Kawangware Central. Martin, hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩ magongona-inĩ maitũ mothe twĩhumbaga ũguo twĩkĩrĩte, na nguo ici ikoragwo cia mathaithana, na twĩkĩraga nguo ici nĩgetha tũkorwo tũigananĩte ithuothe. Mũndũ ũgũkĩte na thuti wake wa 200 na mũndũ ũgũkĩte na mũbuto wake, ithuĩ tũgakorwo tũigananĩte ithuothe nĩgetha tũtungatĩre mũnene witũ Mwathani Jesũ Kristo. Thank you. Na ithuĩ tũhunjagia ũhoro wa Mwathani Jesũ nĩ tondũ tũtihunjagia ũhoro wa ndini ĩno itũ. Gũkũ nĩ Mwathani watũmire tũkorwo kuo nĩgetha tũhunjie ũhoro wake, nĩ tondũ tũngĩhunjia ũhoro wa ndini ĩno itũ ihana dini o yothe ya Katholiki, ya PCA na dini icio ingĩ ihana itumbĩ rĩa rũhuho rĩrĩa ona rĩngĩtũra rĩkomereirio rĩtingĩtũrĩka. Wona twĩnyihĩtio nĩ kũrutwo tũrutĩtwo atĩ no nginya twĩnyihie twathĩke tũtungatĩre andũ othe tũkaheo muoyo. Thank you my brother. Amen. Na nĩ wĩinaga. Nyinaga kũrĩa YouTube. Arore rĩtwa Jose Mũisiraeli na subscribe na sikiza citu ciothe ciku page-inĩ citũ no matũ support na ũndũ wa gũcihũthĩra na meka ũguo nĩ megũkorwo manyitĩrĩire ministry itũ ya wĩini nake Ngai amarathime. Wow, thank you. Nĩtũcoketie ngatho mũno twĩ kanitha wa United Assembly of Israel Church nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka gũkũ gwa Kameme, o nawe ũgatwĩtĩkĩra nĩgetha tũke haha twĩgarĩke na tũkinye ngumo ya Jesũ Mwathani aũgocwo. Asante sana. Thĩinĩ wa kanitha wa Israeli aini aingĩ ndĩrona nginya twĩna my sister tagwo Mana. Tũgeithia andũ harĩa no mere wĩinaga atĩa? Nĩ ndageithia mwĩroreri wakwa mũrĩega. Nĩ hingĩkanĩte mũno mĩmero no nĩngeneire Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mũthenya wa magegania na nĩ mũthenya wa kĩrathimo mũno. Martin atwĩtĩte gũkũ mbere twĩna ngatho nyingĩ mũno Ngai akũrathime. Ithuĩ ta kanitha wa United Assemblies of Israel nĩ tũkenete mũno na nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ kamweke gaka nĩ twĩgationekaga ũguo. Noguo nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ wa gũtũma tũkinye gũkũ twĩre thĩ yothe atĩ Ngai witũ nĩ mũnene na ũrĩa twĩtĩkĩtie tũmwĩtĩkĩtie hatarĩ itherũ Martin. Na niĩ njĩtagwo Martha Njoroge official YouTube, no nyone hau nĩ ũgũkora nyĩmbo citũ kũu na wacikora comment like na Ngai nĩ agũkũrathima mũno. Nĩ twacokeria Martin ngatho mũno na fraternity yothe ya Kameme TV. Ngai amũrathime mũno. Amen. Hena mũtumia ũngĩ ingĩenda geithanie arũgamĩrĩre atumia acio. Karibu. Mwathani agocwo. Mũrega eroreria Kameme. Martin nĩ ngatho cia Ngai. Ngai arokũhe kĩrĩa ũtarĩ. Amen. Ũrĩa wendaga gũikara Ngai areke ũikare guo. Amen. Nĩ tũkenete nĩ tondũ twanageria gũikia andũ ano. Petro thĩinĩ wa Luka 5 tũkageria gũtega tũgatũra twendaga gũka. Mwathani arogocwo. No tũtirĩ twahota gũka no Martin nĩ ũtũririkanĩte. Nĩ tũkenete nĩ Ngai nĩ tondũ waku. Ngai arogwĩka wega. Ithuĩ tũrĩ kanitha wa Israel United nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtwĩta gũkũ na nĩ tũkenete nĩwe na tũgakena nĩ ũndũ wa kanitha witũ. O ta ũguo Jose auga atĩ nguo ici nĩ cia gũtũthakaria na gũtũneneria nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩririo gwĩkĩra nĩ mũtungatĩri nĩkĩo tũkiuga. Njĩtagwo Miriam Wambui ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ũthiĩ hau YouTube nĩ ũkũngora Ngai amũrathime. Ona kali ũcio wĩna aini. Thank you Vita. Na makenyihia magekĩra nguo cia igongona kũrĩ kwĩnyia kũnene mũno. Nengera maitũ ũcio anake gĩo kiugo kĩmwe kana kĩmwe nĩgetha tũrĩ nĩ mũthuri ũmwe haha na coke tũrĩkĩrio na ihoya. Mwathani agocwo.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kajugo gotoni gwa tuga gwito. Muyaga inyuothe aroraria kameme. Tuliaga biyo. Muyaga inyuothe rĩngĩ. Tuliaga. Hamaretwo makwa njĩtagwo Lea. Nĩgĩkeno ndĩnakĩo nĩgũkinyithia makinya makwa thĩinĩ wa Kameme TV. Hallelujah. Amen. Ngakena nĩ kũmenya mũthenya ũyũ waharĩrĩirio. Ole Ithe witũ atũmbire nĩamenyete mũthenya ũyũ. Hallelujah. Mwaka ũyũ ũngĩgakinyanĩra. Ithe witũ nĩaũrĩte mũhũri mũthenya ũyũ atĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩtũgakorwo twĩ gũkũ gwa Kameme TV. Hallelujah. Na gĩkeno kĩingĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ Martin wa Janeti. Hallelujah. Ngai wa mũrathima. Ngai aramwĩka wega. Ngai aramũririkana. Ngai aramwakĩrĩra indo. Hallelujah. Ngakĩigua gĩkeno kĩnene. Hallelujah. Na kuona ũguo tũkĩgoca. Hallelujah. Ona kuona itarĩ iratũ. Hallelujah. Na iratũ nĩngũkĩte nacio. No atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo tũgoca twĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ya Ngai. Hallelujah. Ndagĩkinyithia makinya ũguo ndakĩigua tarĩ nyũmba ya Ngai ndagĩtonya. Niĩ ndakĩigua ũkĩgoca ithe witũ. Tondũ kĩheo nĩ muoyo. Hallelujah. Ndiukuga mũrathimwo nĩ ithe witũ amwĩke wega. Itũra nĩ kũrĩa warubaga, gũkũ njũkĩte ithũkũma Nairobi, mami kũrĩa warubaga, etagwo nyina wa Lea, kana thitari wa Pũrũ. Ngai wa mũrathime. Thank you, Martin. Thank you, Ngai agocwo. Ngai arathime andũ othe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai aromũrathima. Niĩ njĩtagwo Mũnjia Vita. Kana Bazenga. Ũraigua ĩkiuma na haha. No ũndũ ũcio nĩ mwega mũno nĩ ũndũ wa Mwathani. Manjĩtaga ũguo nĩ ũndũ wa wega wa Mwathani. Tondũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ Sorovea kũrĩa. Bwana asifiwe. Na githĩ mĩgũnda ndĩgĩkoragwo na Sorovea wa kũmĩtinangia. Niĩ na niĩ nĩ niĩ Sorovea wa gũtinangia gĩthomo kũndũ kũrĩkũ? MC. Wona ndanza na mũndũ agagĩathĩka. Bwana asifiwe. Na ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ kwa Kameme TV. Ngakenio nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Martin wa Janet. Na ngakenera arĩa othe tũkire nao nĩ tondũ Ngai ithe witũ twatanyire nake akinyanĩria. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũmwe tũtarĩ tũreka, tũtirĩ tũrahũrĩra Ngai witũ rũĩ. Hũrĩrai Ngai ithe witũ rũĩ. Bwana asifiwe. Reke wa Janet tu ngeithie mũtumia wakwa harĩa etagwo Joyce Gĩtaũ. Nĩ tondũ kagũkũ karĩa mekũharagĩria ndahota gũthiĩ kũmũ. Ũkore nĩ gathirire. Gatigakuninire. Thank you, Joyce. Thank you very much. Haya. Yes. Thank you Peter, tunengere mũndũ ũrĩa gũtũrĩkĩria. Tungatĩri tũkũrĩkĩrĩra mũtungatĩri Daudi wanye. Daudi wa nĩ njega nyamũ nĩ ibatithĩgĩtwo kĩndũ kĩega. Rĩu Daudi gũkwaria mũno kwĩria microphone no gũcokeria ngatho. Na itwacokia ngatho. Ngoja na ngwire Ngai aromũrathima. Amen. Na mũtũhoyagĩre. Mũhoyagĩre Kameme. Na mwathi na kũmũhunjia ngumo ya Kameme TV. Nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ya mũhe mũkoigaga Ngai arorathima ona tabarĩra no mũkamĩhoyagĩra. No o ũguo mwĩnyihĩtie na mũkatungatĩra Ngai mũthĩ oro ũguo. Na nĩ twĩcera kũrĩa gwĩtagwo gũkũ. Thank you on behalf ndenda nigetha ũhoe tu na kũrĩkia na ihoya on behalf ya my producer ugwĩtwo Karanja, director ugwĩtwo Karanja, my producer ugwĩtwo Jose na cameraman haha tuma na brother egwĩtwo David kamwana kanini kahonokete mũno mũthĩ na Ngai arokũrathima nĩ ũkũhokĩrĩra na twĩna Kariũki kũigũ onake na Waithĩra arĩa mwoto matabarĩra no ikinyanĩre ona Jimuna na inyuothe na bandi yako harĩa muri Ngai aromũrathima Tito na Job ona Borwa Base ona Sami ona Mwangi ona Samki inyuothe mwoto matabarĩra no ikinyanĩre na rĩu gũtĩroragĩra thĩinĩ wa page ya Martin wa Janeti tũrona andũ aingĩ thaa ici tũna makinya ma andũ 400 me live magĩtĩrora nginya metere tuge kĩrathimo TV nĩ tumana mamilioni ma andũ Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega nĩ inyuothe mwatĩrorera wega wa Mwathani ũikarage na inyuĩ. Thank you mũtungatĩri Daudi, karibu sana. Thank you Martin. Yes. Reke tũcokie ngatho nĩ tondũ rima igongona rĩega rĩa kĩgoco. Jehova we ũtũraga muoyo tene na tene,
Murita wa Daudi twi mbere yaku tugucokeria ngatho mwathani. Nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra igongona ritũ rĩa kĩgoco mwathani. Nĩ twakũgoca na mĩĩrĩ itũ Ngai ithe witũ. Nĩ wonete Ngai ithe witũ mĩnoga itũ na thithino itũ mwathani. O gũgũcokeria ngatho tukuga nĩ wega nĩ tondũ tũkĩrĩtie mwaka ũyũ wa 2023. Ngai wa arĩa memwĩkĩtwo ũrĩmecekana njabu twĩ mbere yaku. Twĩ gũkũ Ngai ithe witũ gwa Kameme TV. Tũgĩcokia ngatho tukiuga nĩ wagĩrĩire mwathani. Ngai ithe witũ nĩ kũrĩ na eroreri makiri matwĩroreire mwathani. Ĩtĩkĩra o mũndũ uma hamwe na ithuĩ ũmũgeithie hamwe na ithuĩ mwathani. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ tiganio tũtingĩũka gĩikaro gĩkĩ mwathani. Na nĩ tondũ nĩwe ũtũharĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ ũkaharĩria management ya Kameme ona Martin mũthamaki wa thamaki nĩgetha tuone kamweke gaka Jehova tũtingĩkoya o ũguo tũ mwathani tũkuga nĩ thengio mũno Ngai. Ĩtĩkĩra kũhonia arĩa mena mĩrimũ mwathani. Ĩtĩkĩra gũtungata arĩa mena mathĩna Jehova. Ĩtĩkĩra kũrũmbũiya thirikari itũ mwathani. President na mũnini wake Ngai witũ na maminister othe ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka wega mwathani. Ngai ithe witũ tũtirera bũrũri itũ mwathani. Arĩa othe Ngai witũ mena mathĩna Ngai ithe witũ aciari aciarĩire iracoka mathukuru mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũmarũmbũiya mwathani. Ona ithuĩ tũrũmbũiya hamwe nao mwathani. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Jehova. Kigoco gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩ gĩtuĩke igongona Ngai ithe witũ. Rĩa thĩnjo Ngai ithe witũ ya maũndũ mothe Ngai witũ marĩa mekĩtwo matarĩ mega bũrũri ũyũ. Atĩ Ngai ithe witũ nĩ watũthambia mwathani. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ arĩa me mathibitarĩ. Arĩa maratuonera kuona arĩa Ngai ithe witũ maratũiguĩra kuo mwathani. Ĩtĩkĩra kũmarũmbũiya mwathani. Arĩa me njĩra-inĩ na meng'endo-inĩ mwathani. Ĩtĩkĩra kũmarũmbũiya Jehova. Arĩa matũrũgamĩrĩire na arĩa matũragĩire thigari mwathani na jeshi mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũmongerera hinya matũragĩre mũno mwathani. Ona ũtũrore wĩ kĩgoneni gĩaku kĩa matu-inĩ. Rathima kanitha witũ mwathani mĩene na yumaga huho. Na wĩtĩkĩra mũthamaki wa thamaki gũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Ũguo twakũria Ngai ithe witũ nĩ tondũ ũtũthikagĩra nĩ ũtũiguaga mwathani. Ona rĩu Ngai ithe witũ nĩ ũtũthikagĩra nĩ ũratũigua Ngai. Ĩtĩkĩra kũrathima Ngai ithe witũ rĩrĩa twanjanĩrĩirie nao mwathani. Amatiri Ngai ithe witũ hamwe na andũ aya othe me gĩikaro gĩkĩ mwathani. Arĩa maroya mbica na arĩa Ngai ithe witũ othe Ngai ithe witũ megũkĩte kũigua ngumo yaku. Ĩtĩkĩra kũrũmbũiya ngoro ciao Jehova. Ũmeke maũndũ mega na mapegegania. Na kũngĩkorwo hena mbeũ yaku mwathani ndũkanareke yũre mwathani. Arĩa matũrorire gĩkorwo hena mbeũ yaku mwathani ndũkanetĩkĩre yũre Jehova. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmarĩithia na ũrĩithi waku mwathani. Ũtugi waku wa magegania Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku Jehova Ngai na Jesu na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Agocwo Ngai na Jesu na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrũikare na ithuĩ rĩu na indo ciothe. Amen. Wow. Thank you mwĩrori wa Kameme TV. Tũnene mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 7 nginya cikĩgada thaa 9 na warĩa angĩ tũgacemania o Friday oro haha twambaragie Ngai na tũmũkumie. Korwo na wiki njega ya kĩrathimo. Shalom. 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 Aratatigwo ina wega. Ngai ena gũtũkora.